nĩ ngatho makiria nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũteti wa bũrũri, especially tũkĩrongoreria ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Gĩkũyũ, na nĩ ngatho nĩ ndũmĩrĩri nyingĩ itiganĩte. Nĩ ndĩrona Miriam Waithĩra aroiga ta morie wĩra makaruta rĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mekĩte, maũndũ marĩa tũiguaga no gũtangatanga na kueleweka, nĩguo aroiga. Sir Nixon Burundugire aroiga na niĩ ngeyũria mũngĩkira inyuothe rĩ gũtuĩke atĩ no mbeca mũrarutithia wĩra ta gũtwakĩra mabarabara rĩ kũngĩthiĩ atĩa mũkire gũtuĩke atĩ inegene rĩrĩa rĩkuo nĩ inegene rĩa maendeleo. Harĩ mũndũ ũngĩ nake wanyandĩkĩra Waithaka kuma kũrĩa mwena wa Mũthaiga, thengio mũno mũno, asanti sana. Niĩ ngwenda ũnjũrĩrie wakiri ũhoro wa BBI na punguza mzigo, kaĩ mũrenda tũhũthĩrwo nĩkĩ? The late John D arakwĩrire welcome baba no gathire ka Fred twambe tũrĩ hagĩcoka gĩkũria nyũmba mwĩnaũ nĩ Dr. Gĩchane. Nĩ ngatho makĩria. Aya harĩ ũyũ ũngĩ nake aranjĩra atĩ wakiri right nĩ Waithaka arĩ kũrĩa mwena wa Mũthaiga, nake ndananjĩra rĩtwa rĩake no aranjĩra atĩ kĩhoto nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩambĩrĩria gĩa thayũ, ti handshake. Mũndũ nĩ arute wĩra kũrĩa guothe arĩ, no ndakarute nĩ ũndũ wa ngeithi, arute nĩ ũndũ wa kĩhoto. Bas nĩ tũrenda kwamũkĩra mawoni matiganĩte kuma kũrĩ arĩa mekinyĩtie gĩikaro gĩkĩ. Tũkwambĩrĩria na ũtwĩre marĩtwa maku, nĩ kĩũria kana nĩ woni? Rũgama tu. Habari zenu? Njĩtagwo Warũ wa Kamau na mũciĩ nĩ gũkũ Kiambu. Na ndirĩ na maũndũ maingĩ ngwendaga kũria waheshimiwa meya othe. Niĩ ndiko ndĩ politics mũno, waheshimiwa ngwĩciria tunatũngana nawe. Niĩ ndĩ ex-KDF na mheshimiwa nĩoĩ, na eko ngwendaga kũria tu yuthi rĩ nĩ njingĩ mũno gũkũ na ina maũndũ maingĩ mũno, tondũ ataniĩ harĩa ndarĩ wĩra no maũndũ macio mokire ngĩamba ngĩiguo kando, no ndingĩaria mũno, na ngacoka ngaria na mũnene ũtarĩ haha, na kũrauma haha nĩ ingĩaria wa mũcoba tũi nake na thimũ, ndirĩ na ũru na ndarĩ ho, tondũ ndiendaga njũke ndĩmũkore gũkũ mũno, nĩgetha ndĩmwĩre ngoro yakwa ũrĩa ĩhana. Kĩũria nĩ kĩmwe, ithuĩ twĩ yuthi rĩ, mũndũ na gathĩna rĩ mũkũmũteithia atĩa? Na ciũria nĩ nyingĩ mũno mũkoraga, no mũtioyaga thimũ, na nĩguo cimwe matioyaga thimũ. Bas reke tuoye ũcio ũngĩ. Thank you very very much. Aheshimiwa na tũinyuĩ mwĩ haha nĩ kũingĩra ĩtaingagĩra na ihenya. Thank you. Mũrĩ andũ ega? Marĩtwa makwa njĩtagwo Stanley kana Njenga wa Kĩnyanjui. Niĩ ndĩ mũikari wa Rũirũ bypass, no njiarĩirwo Ting'ang'a ĩ thĩinĩ wa Kiambu township. Niĩ wakwa nĩ mũhwa, na mũhwa wakwa ndĩrenda kũikia atĩrĩrĩ, tondũ thaa ici kwĩna kireweke rĩ na tangatanga rĩ, gũtirĩ mũndũ toĩ ona andũ aya me haha othe atĩ rĩrĩa gĩthurano gĩakanjirwo twacoka rĩa kerĩ, ona kĩrĩa kĩngĩ kĩa mbere, mũndũ gwĩtwo William Ruto gũtirĩ mũndũ toĩ wĩra ũrĩa wothe arutire gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe, na arĩa othe thaa ici maraiga atĩ me mwena wa kireweke rĩ nĩo amwe mathiũrũrũkaga nake, na metwo interview-inĩ magatwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Rift Valley rĩ nĩ tũtarĩte tũkona Ruto kĩrĩa egũtũrehera. Hĩndĩ ĩyo arĩ mwega mũno. Thaa ici rĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kamanda, na nĩ ingĩahoya korwo ima haha kana hĩndĩ ĩngĩ nĩ egũka, okorwo he mũndũ ratangatanga thaa ici ona batiĩ akorwo akĩgĩtatangatanga, o kiumia tũramuona Nyandarũa tũkamuona kũna, na gũtirĩ ũndũ ũngĩigaga tiga William Ruto. Maina wa Kamanda harĩ ũrĩ korwo nĩ ũrona we nĩ ngũbia ũrekĩra Ruto no ndũramenya, tondũ mũingĩ wothe ona tũngĩrwo mũndũ arũgame igũrũ nĩ tũĩ karĩko karĩa keho na tũtingiuma hau. Ateti ona mwageria gũthiũrũrũka rĩu mũgĩtwĩraga ĩhĩ kũhana, ithuĩ nĩ tũĩ harĩa tũrĩ. Mbeca iria kwĩragwo Ruto athiĩ akĩruta harambĩ rĩ, ngathĩti ya ũmũthĩ no ya ira
Maina wa Kamanda page ya gatatu anyitĩte mbeca ũguo harambĩ-inĩ ya kanitha. O iria atinda akiuga Ruto, atinda akĩhe kanitha-inĩ. Rĩu rĩ, gũtirĩ mũndũ toĩ bũrũri wothe wa Mount Kenya harĩa tũrĩ. Ona mwageria gũtwĩra atĩa, sisi tunajua mahali tuko. Ũcio nĩguo mũhwa wakwa. Thank you. Reke tuoe wa gatatũ. Bas, negera harĩa he mũndũ. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Njĩtagwo Pauline Nyokabi Agondoa na ndĩ wa gũkũ Kiambu na ona ndarũgamĩte gĩtĩ gĩa atumia 2013 na ona ũtuĩka ndiakĩihũririe kura. Niĩ ngwenda kwerekera andũ aitũ, nyũmba itũ, andũ a Gĩkũyũ. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũhũthĩrĩtwo thikũ nyingĩ thĩinĩ wa kũingĩria ateti thĩinĩ wa ũtongoria. Na rita rĩrĩ nĩ tũrenda tũcokanĩrĩre ndundu nigetha tumenye twambe turirikane ati nyumba nini iciragwo tuko, twambe tumenye atiriri ona okorwo ni turoiga ni tuguthura atongoria ri ithuĩ tugukorwo twiha na muno makiria twicirie uhoro ona wa atumia na ndiroiga tuthurwo turi atumia ati tondu we are weaker sex, no tunengerwo ta atumia nigetha tuhote gwiciria uhoro wa ciana na yuthi. Ni tukinyite handu thiini wa Kenya itu ati mutumia Mugikuyu no anengerwo utongoria a vice president in this country. Ni mwitikanĩtie na ũguo ihinda nĩ rĩkinyu na kwoguo tũgĩthiĩ kũigĩrĩra atumia tondũ ithuĩ majority nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩnyitana tũcokane na athuri mũtũ support nigetha tũhote gũkorwo tũgĩciria uhoro wa ciana na uhoro wa youths. Twambe tũrore uhoro wa morality ĩrĩa twĩnayo tondũ nĩ gũthũkanĩte mũno na ithuĩ mutumia nĩ njũĩ angĩnengerwo gĩtĩ kĩu ahote gũkorwo agĩcokanĩria twethe mawĩra tũhote gwetherera aciana ũrĩa cigũkorwo igĩtarwo gwĩciria nĩ gũkwagĩra na Agĩkũyũ still tũririkane andũ aitũ Agĩkũyũ tũririkane tũtikae kũhũthĩrwo ũru tukũre maitho tũririkane kure yo gũkorwo ũnyitĩte ũguo kure yo nĩyo gũkorwo ĩna thibitarĩ ĩrĩa njega kure yo nĩyo ĩna thukuru ĩrĩa njega kure yo nĩyo ĩna barabara ĩrĩa njega na atongoria ĩrĩa tũthurĩte nĩ tũranindi mũthenya ũmwe tũmaikarie thĩ toguo mũikarĩte hau mbere magatwĩra kĩrĩa mekĩte tũkamera nĩ maheni barabara ĩyo ndĩthondeketwo na maririkane ti gũtũteithia matũteithagia nĩ mbia citũ tũkoragwo tũkĩrũĩrĩra nigetha tuonere ciĩkĩtwo. We need to account them. Bas. Okay. Njĩtagwo Njeri wa Waithirũ kuma Gĩthũngũri na nĩ ndakena no nĩ ngwendaga kuona gender representation hau no nĩ nguga ũrĩa ngwenda kuga. Ndenda kuga atĩrĩrĩ Mheshimiwa Uhuru ena thĩna mũingĩ mũno Kiambu nĩ ũndũ wa kĩ atongoria itũ mũtingĩikara thĩ na mwarie ruga ĩmwe egũgĩũka atĩa amwarĩrie ikonya ndagũtũma kwĩ governor na senator na women rep mũikare thĩ mũsolve maũndũ. I am supporting our president in everything he's doing. Arafu rĩ fine nĩ mũgwo horo wa handshake na moiga nĩ ekirwo ũru no mũngĩ consult atia agĩkorwo nĩ mũĩ Gĩkũyũ nĩ mwendete bia mũno mũkũreherwo bia amwe magathiĩ arĩa angĩ magathiĩ ngakiweleweke tangatanga no kũmwarĩria. Then ndauga atĩrĩrĩ nyũmba ĩciraga na ndundu ũguo twĩ hamwe tũikarie Uhuru Muigai wa Kenyatta thĩ na tũmwĩre harĩa arathiĩ wrong. Ikonya ĩkoguo na andũ aitũ governor witũ ũmwĩre tũtirenda manegene maya maingĩ Mheshimiwa kanini kega na wenda gũtũma kwĩ atumia no marendirwo nĩ kairĩtu ga Kiambu getagwo Josephine matige manegene maingĩ na manyitane na tũtio mathurire matinde makĩũrũra gũkũ makiugaga kĩkĩ no nĩ maikare thĩ. Thank you. Thank you. Na noka na pointi njega mũno ya atumia onao magayũkanĩte tangatanga na kĩero embrace na inua mama Kenya ĩno mũkĩrĩega na niĩ njĩtagwo Michael Njoroge gũkũ Kiambu nĩ wĩra nyumĩte mwena wa Mũrang'a Kandara na rĩu kwoguo ndĩrenda kwaria ũhoro wa nation ya Gĩkũyũ gwĩciria nĩyo ndereti twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũngĩrora harĩa tumĩte nĩ haraihu mũno na niĩ ndĩrenda gũcokeria mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho tondũ gũtangĩrĩ na thayũ thaa ici ona business ona mawĩra macio tũraiga atĩ tũkiriĩti gũtingĩrĩ. Ũcio nĩ ũhoro wa mbere nĩ tũramũcokeria ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa ũguo anyitithanĩtie mũingĩ wa bũrũri na niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda kuga twĩ ina dilemma ya gũcagũra kana tũgũthiĩ kĩereweke kana tũgũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa tangatanga. Niĩ ndikwenda kuga ũguo no niĩ nguga atĩrĩrĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ndarĩ na kĩndũ angĩruci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ gũthiĩ egũthiĩ toro kana arutage biacara ciake
no ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtigwo na henwa, kana ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtigwo tũkĩrĩra ta Wanjiku. Tũngĩtigwo tũhang'ĩte rĩ, tũngĩrora kũ? Nĩ tũkwenda Uhuru atige gwĩciria na mwĩcirĩrio ũngĩ, atũtware na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Onake nĩ kuoywo aroirwo, kana tiguo? Nĩ kuoywo oirwo akĩigwo handũ agĩtuĩka wa kũrũgũmĩrĩra bũrũri ũyũ, no oirwo nĩ Moi. Eka mwana kanini mũno na agĩtuo nginya finance minister. Ithe tiguo? Rekei tuone atĩ Uhuru nĩ areciria ũhoro wa Gĩkũyũ. Ekũrĩa rĩ, no ti gũtũhũrithania. Tũtikwenda haro. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ngwaria ũhoro wa Kiambu. Kiambu nĩ tũgĩte na haro nene mũno, na tũrarũa ithuĩ ene. Twambĩrĩria women rep, twathiĩ gwĩ senator, twathiĩ gwĩ governor, twathiĩ gwĩ deputy governor, mararũĩrĩra marorete gĩtĩ kĩmwe kĩa governor. Haha niho tũgwĩrĩire ikinya, na nĩ tũngĩenda tũthome na county ici ingĩ, tũrore tũrathiĩ nakũ, tũke tũnyitane, tũtige haro. Ta rĩu tũraiguire deputy governor araingĩrire akambĩ gũbuta andũ. Thiĩ tiguo? Arenda ũnene waki. Angĩkorwo nĩ wĩra erutĩire kũrutĩra andũ rĩ, okorwo ũrĩa ambĩte kũigwo keheri rĩ, ndakĩheane chance kana atĩa? Thank you. Mũrega Njogu na ageni acio twĩ nao hau. Tũrega mũno. Njĩtagwo Kuria wa Runo, gũciarwo na gũkũrĩra na gũikara Kiambu. Thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene na challenge ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ, the Kikuyu nation, one, leadership nĩ mũtũretete down. Ta rĩu kuma rĩrĩa tũikarire haha, mĩario ĩrĩa ndereti ĩrĩa yothe tũkoretwo twĩ nayo hau, kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, ndirĩ ndĩraigua tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo historical injustices. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ tũrĩ historical injustices iria twĩkagwo nyingĩ mũno. Duale athurirwo na kura 7,000, Ikonya athurĩtwo na kura 18,000, na Duale aheagwo mbeca nyingĩ gũkĩra Kiambu. These are some of the historical injustices we are supposed to be addressing, you as our leaders. Na nĩ twagĩrĩirwo kũmuona mũhecimiwa kanini kega, naye mũhecimiwa Ikonya, no naye wakiri wĩna rũrũ ya kũpũrĩ. Tondũ ta rĩu niĩ ngĩrũgama haha na gũtirĩ mũndũ ũgũtindanĩrĩra na kũu, no we warũgama warie nĩ ũkũiguo na nĩ ũkwandĩkwo nginya magathĩti-inĩ. Koguo you are an opinion leader. Mwita leaders aitũ, tafadhalini cokanĩrĩrai, na mwacokanĩrĩra ona ithuĩ twĩ ta Wanjiku nĩ tũkũhota gũcokanĩrĩra. Ta rĩu nĩ mũ expose president, njũrie kĩũria, BBI yoka rĩ, nĩ kũ address those historical injustices, nĩ gũtũ address those issues. Tutiwe niki ona tutiwe ni munyamo uriku turero Thank you. ona tutiwe ni munyamo uriku. Thank you. Na nĩ point ya bata mũno ũragweta. Tafadhalini mheshimiwa Kega, na tondu we haru we no rugamirire National Assembly, I wish ko senator ni maha tukimũtumia nake. Koguo tathi muikare thĩ mwĩcirie nyũmba nini iciragwo ũtukũ, na nĩ tũkwenda tũkinye kahinda karĩa twakinyaga Mũgĩkũyũ akorora Kenya ng'ime kagĩa homa. Na nĩkĩo tũracira ũtukũ. Na nĩ ngatho nĩ mwaigua nyanjĩrĩria na mheshimiwa kanini Kega, nĩ ũraigua issues na maũndũ marĩa mekũrĩa ground. Ta imagine nĩ ithaa ithatũ irorete nĩ kũrĩkia tũrarĩkia, o rĩu twambĩrĩrie imagine. Ũkuga atĩa reaction yaku kũrĩ maũndũ macio? Nenda I share with the frustrations cia athikĩrĩria aitũ, tondũ to gũkũ gwiki nĩ guothe na for a fact ithuĩ as leaders nĩ tũmahĩtĩirie tondũ tũtiraria na mwari ũmwe. For the first time nĩ kũroneka ũyũ araria arorete na gũkũ ũrĩa ũngĩ arorete, na nĩ ndakena mũno nĩ our sister here kuga ona atumia kwanza nĩo magayũkanĩte mũno nginya arũme. Timu ĩgwĩtwo Inua Dada na every weekend makoragwo magĩthiũrũrũka na matikoragwo magĩthiũrũrũka matũũra maitũ, makoragwo magĩthiũrũrũka matũũra marĩa mangĩ. Njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa historical injustice nĩ very important na wa mĩaria na nĩyo ĩkũ-addresswo, ti BBI ĩkũ-address ndeto icio cia historical, and especially electoral areas nĩ kĩndũ gĩtagwo census. Tondũ hingo ĩngĩ in 2009 nĩ twairwo maiyo
2009 rĩrĩa gwekirwo census na nĩkĩo rita rĩrĩ tũra insist census no nginya ĩkorwo ĩrĩ credible na tũkĩmathiĩ mbere andũ maratũraga moragia nyamũ ĩno ĩtagwo huduma namba nĩkĩ ĩrarehwo tũgacoka tũgekwo census nĩ kũhĩga tuohĩgire mbere tũkiuga twambe tũikie ndahi mbere twambe tũmahe kanyamũ getagwo huduma namba nĩgetha huduma namba ingĩaga kũrehana na kĩndũ gĩtagwo census hau nĩho hakorwo hena ciũria koguo maũndũ macio mothe ma historical injustice nĩ tũkũrora tondũ na constituencies nĩ ikũagayanio rĩngĩ gũtirĩ gĩtũmi na kĩhoto ya constituency ĩrĩ na gũkũ Mandera ina andũ 12,000 na niĩ gwakwa Kieni njuge na example ya gwakwa Kieni ndĩna kura 100 rĩa 20 nĩgetha ona kũngĩgacenjio nyamũ icio mũrauga BBI icio irerwo nĩ ndaiguire Duale akĩrũgama akauga atĩ ona no tũcenjie gatiba yũke kĩndũ gĩtagwo parliamentary system na parliamentary system ĩngĩũka rĩu ũguo tũrĩ ithuĩ tũrĩ out ona tũkonagĩra ũtongoria tũrĩ nja no tũngĩthiĩ constituencies igayanio kũringana na ũingĩ wa andũ ona fomu ĩrĩkũ yũke ya thirikari tũtigakorwo twĩna thĩna tondũ nĩ tũgũkorwo twĩna tio marauga kĩrĩa nĩ harĩ watho ũrĩa ugĩte atĩrĩrĩ twatara population ya Kenya rĩ ĩgacoka ĩgayanio na constituencies nĩ cigana koguo each and every constituency nĩ tũkageria mũno ikorwo ciganĩire koguo njuge niĩ nĩ twamũthikĩrĩria na twamũigua harĩa ithuĩ tũkũhota gũtindĩka ithuĩ gwitũ kũrĩa Rware nĩ twĩbangĩte ona nĩ mũronire nginya barabara nĩ tũrakĩrwo barabara nene mũno ya kumoro kũrĩa harĩa Sagana kuma harĩa Makutano ĩthiĩ nginya kũrĩa gwitũ Rware na twĩna project nyingĩ mũno tũrakĩrwo na tũrakĩrwo nĩ gũkorwo ithuĩ twaragia na mwari ũmwe ta bunda kũrĩa gũkinya thaa 9 no nginya tũrĩanĩrĩra na twanĩrĩra tũkaiguo Kiambu rĩ Kiambu nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Kiambu tondũ ndatumwo na njuge ndatumwo nĩ Josephine na ndaigua Pauline aria ũhoro ũcio na nĩ ngũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo Mwanduma atĩ Kiambu nĩ tũrabatara tũnyitane nĩ ngũkinyia ndũmĩrĩri ĩyo kwĩ mheshimiwa governor mtarajua women rep ndĩrakĩiguire na nginyie message ĩyo kwĩ senator governor mtarajiwa nginyie message ĩyo kwĩ deputy governor mtarajiwa ngwĩrire tũrĩa tarajiwa othe a governor gũkũ problem itũ nĩyo twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ kwĩna governor wĩkuona twĩtĩkĩre korwo women ugire nĩ ndekũ mũrĩaka ukugite women rep ndanoka nĩ kĩgeranio arĩa ngwĩgwĩte tarĩ tuge atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre tũnyitane no hena ũndũ ũmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya na haha nĩho ũrugarĩ ũrokĩra na nĩkĩo gĩtũmĩte kũgĩe na ũrugarĩ Gĩkũyũ-inĩ president witũ mũgathe twendete na nĩ araigire mũthenya wa iyo hingo ĩrĩa ararĩ mathiko ma Ndemethio atĩ we gũtirĩ kura aretha cia 2022 we gũtirĩ kura areka cia 2022 koguo rĩu ririkane atĩrĩrĩ tũtirĩ ta hingo ĩngĩ twamenyaga atĩ nowe twĩ nake rĩu tũtirĩ na njĩra gũtirĩ ũndũ tũreka atĩa tũramenyaga rĩu tũroria atĩrĩrĩ kana o harĩa twaigĩte haha baba wacu aratigire iga kana no ho tũrĩ kana nĩ twambirie kũrĩma mũgũnda kwene rĩu ona andũ makĩrehe thĩna tikwenda gũkĩ nĩ kwenda menda kũheo direction morie atĩrĩrĩ tondũ we nĩ tũĩ na nĩwe twĩhokete na nĩwe ũratũtongoria nginyanagia na haha nĩ tũĩ we ũrakinyia haha hau hangĩ no ũrĩa tũigĩte kana nĩ atĩa nĩkĩona rĩu ndũme confused no njũke gũkũ macinani tondũ ndĩrona rĩu nĩweka wega mũno gũthiĩ macinani nĩ ũkũigua andũ aya nĩguo maraiga na nĩ ndaheo mweke hana no igua makiuga ũhoro ũcio ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wĩna bata mũno twĩyũrie nĩ atĩrĩrĩ andũ aya a building bridges initiative ĩno ĩrerwo ĩno ĩrarehe nyamũ ici nginya BBI na andũ ndaraca ĩno nĩ ya gũthiĩ kũ he mũndũ ũratwĩria atĩ ndaraca ĩno nĩ ya gũthiĩ Kanani kũrĩa kwaremirwo gũthio nĩ ũndũ wa ing'ang'i iria ciagiria andũ mathiĩ koguo tũraka ndaraca ya gũthiĩ kĩ ya gũthiĩ Kanani koguo tũmenye no tũkorwo twathiĩ kĩoneki-inĩ kĩene ti kĩrĩa kĩarĩgi tigitũ tondũ ũcio nĩguo mũndũ ciatwĩrie atĩ enda twake ndaraca na niĩ ndĩroria atĩ ndaraca nĩ cia gũthiĩ kũ aiga nĩ cia gũthiĩ Kanani kũrĩa maremirwo gũkinya nĩ ũndũ wa ing'ang'i koguo twahota gũkorwo tũrũmĩrĩire kĩroto kĩa hau nĩ wega twĩmenyerere mũno twĩta rũrĩrĩ nĩkĩo raigua tũkiuga nĩ twĩtwo tũrio kana nĩ tũcokanĩrĩrio nĩgetha tũcire kĩndũ kĩmwe ũndũ wa mũico hihi njĩra kuga no nĩ njũ ũkĩhe kamwe kĩga gwĩtiriha nĩgetha njikiuge tũmwĩra tũrĩa tũkĩrutangĩte gũtiriha tũratiriha bas ngiuge atĩrĩrĩ ũtirihĩte twanyitana nĩ tũkũruta wĩra na Kiambu nĩ tũgeretie kũruta wĩra mũno county government ĩraruta wĩra gũkũ nĩ tũrathaka stage twĩna bara tũraka na haha thutha twĩna wĩra maingĩ mũno tũrathiĩ tũkĩrutaga no na tũkĩrutaga wĩra no nginya tũngĩyũria rũciũ rwitũ na rũciũ rwa rũrĩrĩ rwĩha tondũ no twarebaga twake bara njega mũno ĩkaga andũ a kũmĩtũmĩra no twake bara njega mũno tũkaheo direction ĩtarĩ njega rũrĩrĩ rũgathiĩ kana bũrũri ũgathiĩ twendete barabara icio cia gũtũteithia watũrutĩte mawĩra mau andũ nĩ menjaga maĩ na makaima na makaga gwĩthamba namo nĩ ũndũ wa itũmi na tũngĩenda twenje maĩ tuoke barabara tũgacitũmĩra na tũcikenerere tondũ tũgũkorwo direction ta rũrĩrĩ na tũgũkorwo atĩ tũtongoretio tũkĩonagio twathiĩ kũna thengio mũno
eroriria Kameme na endo aya mebere itu ni maikia o mundu muhwa wake na ni ukuigua uhoro wa historical injustice gerera haha he mwirori wa Nyeri, mwirori wa Murang'a na Kieni na kuria kungi itikira tu wone ngerekano eno ukugera haha kamiti ukugera hau wone he handu hani na kahua boy kamiti umuthi tukiaria mugunda ucio ni tatu uretwo Tatu City ugwite moko-ini ma mukoroni geria kuthii kugura tatu hau Tatu City we mundu wa kawaida ni ukuona kou ni muracia ukite kou ni mundu uraka international school thukuru mauma geria gutwara mwana waku kou ndukuona no mugunda ucio ri waumire kou ni moyo ko wari kou na migunda eno mingi guku yanacoka hena kiona kini gucoka BBI ni twaririe gatwira ati ni gucoka kiu ni kiuria ha gutwika atongoria a Kiambu ona kou kungi ni nditikiria njogu mane ngumagurira cai muka uria mekwenda okorwo matikuhota kugomana umete kigomano tondu ni giconoko kinene muno mutongoria Mugathe Uhuru ukorwo umete Kiambu na atongoria Kiambu no maguconora nikiha itikira tukora kuo tuturathie nawe we mwirori wa Kiambu akorwo ni urerorera na we mutongoria witagwo senator itikira o ni muhwa itikira we nyihie no gwethi no ko ni acumikira giti kia gavana tiga itikira gaka niko kamweke Ngai akuhete ona ibuku riri itheru nire kuritie rucio urete anaguo ni atia ndandoi rucio umuthi niguo wigiti giki itikira ni ndamuhoya itikirai kwinyihia hau no horo wa mutongoria uria mwari wa ithe witu ni uga atiriri he mutumia ungirugama utuo ati niwe ukurugama na muthamaki uria uguka kiuria nitukinyite hau ha gwitikira ati mwizimu wa Ikonya ona ukorwo na nduru ya kuhurunja guku nituguthura mwana wa muthini ndiega mwana wa muthini ati tondu ati hena hasla marari ni ono wa DP dake ni ndira kou ndauga atiriri ni twetherie ukoro kunu akinyina andu mundu wa guthandura kuminjukiria kagana ngiri watwika wenu wahingo maitho na ndwirora ati mundu ucio ni mbegu arahanda thiini waku na no waoka kumigetha akuhinyirie kahinda gaka ngihinga ya mwisho atiriri reke twiyurie muturire niki tukinyite handu ha kuona ba na nigite ukine muno tifara tigukorwo na manyumba manene tondu muturire ni gukorwo tuiganire na gikeno na wiyathi thengio nindona nindigitie reke ndekia tu tondu niguka riwe tondu nindirenda kuigua tu owoni na mundu ngumune ndagika imwe tondu ndina ndagika 5 ndigitie riria twarithagia ndiki mwana kinini ni twarithenge yariho twamitaga king'eti tondu yari na king'eti kiari kinene ya muno na ni ndonaga ihinda ria kinya ria miatio riria king'eti haria he gathenge kangi nao haha kando kainaga kario haha kando konekaga riria king'eti kehera ri gaka niko gagacoka wira-ini uriku thiini wa Gikuyu Mheshimiwa Uhuru eho ni urona ta he gathenge kangi karanjia kwiyonania ta kangiumiria 1 minute mekuona ni aingi na mutongoria ni guthondekwo athondekagwo na kuheo mweke tondu ginya riria mundu ari heo mweke wa gukorwo agitongoria ona amwe kwiragwo ni tondu wiragwo utana wangia uragira ngoro-ini tondu we gutiri kindu gia kuheana no angiheo kindu ni akuhota gwika atia kuheana mekuo na ndinama gwakinya kahinda kau o karia president yaugaga gwakinya kahinda kau ndinama president ni ari na mubango tondu ndangitutiga thikiraria president ri ndangitutiganiria ta ciana cia ngoriai gwakinya kahinda kau na meo ni tukamiga mbere no ndagike imwe tu mutongoria mwega ni guthondekaga mutongoria ungi mundu wathondekirwo abatie gukorwo agithondeka mundu ungi na nituo ni ihinda riria aikarire agithondekagwo nigetha akinya hau ni anyitite mundu kana andu mekuo no marekwo kindu kio kiuria kindu kiria kingi ndirori ni atiri kamuthia njogu ni ndiona ruriri rwitu ndiwe kana ndi gutangetwo rwatangetwo ni fere na gwakinya ha bara yangu kumio ni ha bara nyingi muno no higu ndirori atiriri wina thire wa bilioni imwe wanegire kurio niki
wena thirĩ wa bilioni 2 waregire kũrio nĩkĩ wena thirĩ wa bilioni 10 waregire kũrio nĩkĩ igĩetererwo ikinye bota wanyu mũgĩkũyũ witũ ĩrethũkũmĩra nĩ mbara ya ngukumio kana nĩ andũ aitũ tũrarenga maritho ĩyo ndikuona tũingĩra wenda to nginya igoti-inĩ 1 minute na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu nĩguo Mheshimiwa Ikonya nĩ aria na rĩu niĩ ona ngũhũthĩra nuthu ndagĩka Mheshimiwa Uhuru mateta marĩa meho nĩ atĩrĩrĩ ũranyita andũ angĩ mbaru kĩoneki kĩa mũndũ ũngĩ gĩa gũmũtwara Kanani no korwo nĩkĩo tũratungata ithuĩ na rĩu kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ ũgũtũra nĩ arũgamire kũrĩa Turukana na arauga kwena president erĩ mehĩtithio arera nano kwekira na wĩkare thĩ ma president nĩ merĩ tukauga atĩrĩrĩ ona ũmũthĩ harĩa arũgamĩte tondũ ngari ndicenjagia makanyama na nĩ makamau mwerũ nĩ airaga no ngari ĩno ndĩrĩ yacenjia makanya mayo nama reke twĩyũrie tũgakinya handũ twĩrire tũkorwo tũkĩrĩra kĩoro atĩ nama mũndũ twatungata nĩ wĩ ũcio nĩ atũgarũrũka nyũmba cia huruma nĩ ciathiĩ ngari citũ nĩ ciathiĩ na ona ahiki aitũ nĩ magĩthiĩ akenjetekere na noti ĩyo ya hiki gũthiĩ akenjetekere tũkinyia mũthenya ũmũthĩ niĩ ngugaga atĩ nĩ tũgũkorwo na ihinda iraihu tuge ithaa na nuthu rĩkoragwo rĩ inini rĩrĩa ndeto ĩgũkorwo ĩ njega na nĩ ndeto tũgwaka na nĩ ndeto tũtegũtigĩra na ndikũmũtiga no ndĩrĩmũkuaga o ũguo ndakua kanini kega ndamũrehe Kĩambu wakiri ndakũrehe onawe no tũrĩkuaga tũgathiĩ gwa kanini kega tũkarĩrĩria kuo tondũ nĩ tũgũthiũrũrũka matũra-inĩ mothe thengio mũno mũno nĩ ũrĩa mweyumĩria ona kwĩyaria God bless you so much onawe ndĩrakwendera ũtukũ mwega niĩ nĩ tũgacemania nawe thinacara cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Rĩkĩratha nĩ tũkarora marĩa me ngathĩti-inĩ na ciahanda thaa 1 nĩguo tũgakorwo na kayũ ka rũrĩrĩ na no tũkenderea kwaria ndeto ici mũthenya wa rũciũ mũgeni ũrĩa ũratũcerera nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo tũkĩigua kana andũ no maroiga Kabogo thank you God bless you so much good night